Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Twĩ Ayubu mũrango wa kenda na tũreyũria nĩ lesson ĩrĩkũ ĩngĩ tũngĩruta thĩinĩ wa chapter ĩno. Tuonire lesson ya mbere, Ngai nĩ mũnene na nĩ arĩ hinya, no andũ makoragwo me limited. Ĩĩ ti maũndũ mothe tũngĩhota, no gũtirĩ ũndũ Ngai witũ atangĩhota. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, Ngai nĩ aringaga ciama. Ũngĩmwĩhoka nĩ egũkũringĩra ciama na kĩũndũ ũreciragia gĩtingĩ happen rĩ, wone Ngai agĩgĩka tondũ nĩ Ngai wa kĩ? Nĩ Ngai wa ciama. Rĩu twĩ lesson ya gatatũ. Ngai nĩwe ndaraca ĩrĩa tũngĩhũthĩra nĩgetha tũmũkinyĩre. He rwĩmbo twainaga ndũgĩũke kũrĩ we, ndũgĩũke kũrĩ we, mũtharaba nĩguo ndaraca ya kũringa rũĩ, ndũgĩũke kũrĩ we, ndũgĩũke kũrĩ we, mũtharaba nĩguo ndaraca ya kũringa rũĩ. No ũririkane rwĩmbo rũu? Ĩyo nĩ lesson ĩmwe tũrarĩ no ibuku rĩa Ayubu chapter kenda. Tondũ Ayubu ararĩra akauga atĩrĩrĩ, na nĩ araheana ũma, akambĩrĩria mũrari wa 15 akauga atĩrĩrĩ, ona ingĩkorwo itarĩ na ũcuke rĩ, ndingĩhota kũmũcokeria ũrĩa ingĩka, no njũrĩrĩrie Ngai ũrĩa ũtuanagĩra cira anjiguĩre tha. Ona ingĩka ũguo no etĩkĩre njarie, ndingĩtĩkia ndingĩtĩkia atĩ no athikĩrĩrie. Ayubu arauga atĩrĩrĩ, ona ingĩgeria atĩa ndĩiguithanie na Ngai, ona angĩkorwo ndirĩ na ũcuke, ndirĩ ũrĩa ingĩhota kũmwĩra. No ndĩmwĩrire mwathani njiguĩra tha. Ĩĩ, na reke ngwĩre ũndũ ũyũ ĩno nĩ lesson njega mũno tondũ rĩmwe nĩ tũthiaga mbere ya Ngai twĩna meciria ma entitlement. Mwathani wamenya ũrĩa ndĩhingĩte kũrĩ ithuĩ, nĩwamenya ũrĩa ngũtungatĩire, nĩwamenya maũndũ marĩa mothe ngwĩkĩte. Aca, araiga ona ingĩkorwo itarĩ na ũcuke, ona ingĩkorwo ndĩ mwega atĩa na ndĩ innocent, no kwĩra ingĩra Ngai njiguĩra tha. Mwathani njiguĩra tha tondũ ũthingu wakwa no no ta matangari mbere yaku. Okorwo nĩ kũrĩ ũthingu ũkenagia Ngai, nĩ ũrĩa Ayubu arĩrire nĩ ũndũ waguo, akĩrĩra nĩ ũndũ wa ũthingu ũngĩ thĩinĩ wa mũraini wa 33, twambĩrĩrie mũraini wa 32, Ayubu akiuga atĩrĩrĩ, Ayubu kenda mũraini wa 32 nĩ Ayubu ũraria akauga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai angĩrĩ mũndũ ndamũcokeria, no twaranĩria igoti-inĩ tũgatuithanio. Ĩndĩ gũtirĩ mũndũ wa kũrũgama gatagatĩ gakwa nake, gũtirĩ wa gũtũtuithania niĩ na Ngai. Ngai nĩ kũherithia nĩ kũherithia ndagũthaitha tiga kũmakia. Ngai tiga kũherithia ndagũthaitha tiga kũmakia. Nĩ Ayubu ũraria araikoro na arĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũngĩrũgama gatagatĩ gakwa na Ngai, na rĩkorwo no hagĩe na mediator, nĩguo tũmetaga na gĩthũngũ, no korwo no hagĩe na arbitrator gatagatĩ gakwa na Ngai, na rĩkorwo he mũndũ ũngĩrũgama, tondũ Ngai ena hinya mũno, nĩ mũnene mũno, ndingĩhota kũmũ approach, na rĩkorwo hoka ũngĩrũgama gatagatĩ gakwa na Ngai. Ĩ nĩ ũĩ Jesu okire agĩcokia ihoya rĩu, tondũ rĩu Ngai onekanaga e kũraihu mũno na ithuĩ. Jesu agĩũka atuĩke ndaraca gatagatĩ gaitũ na Ngai, gatagatĩ ka mũndũ mwĩhia na Ngai mũtheru. Jesu agĩũka agĩtuĩka ndaraca ya gũtũiguithania nĩgetha tũngĩtuĩka a kũ approach Ngai na njĩra yake, ti na njĩra itũ. Nĩ ha tũgeragia gũkenia Ngai no thingu witũ. Mwathani, ririkana kũhinga kũrĩa ndĩhingĩte, ririkana kũnyamaria kũrĩa ndĩnyamarĩtie. Mwathani, ririkana, ririkana, ririkana. Ĩhĩ, ti kũgeria gwitũ, ti kĩo gitũ, ti ũthingu witũ, ti kwĩrutanĩria gwitũ. Ũkristiano wagagĩra ti ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkaga, no nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩtwo. Haleluya! Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai witũ atwĩkĩire. Ayubu akĩrĩra, na arĩkorwo hagĩa na mũndũ wa kũrũgama gatagatĩ gakwa na Ngai, na arĩkorwo hagĩa na wa gũtũiguithania. Na nĩkĩo Jesu okire, tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, agĩtũma mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha ũrĩa wothe ũkamwĩtĩkĩra ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ti nĩgetha ũrĩa ũkageria, Tiga ũtherũkĩarutanĩria aca ũrĩa ũkamwĩtĩkia. Nĩ kũrĩ nyoka yakirwo nĩ Musa ya gĩcango merĩ werũ-inĩ. Ĩĩ na nĩ kũrĩ nyoka ciarũmaga andũ na magakua. No Ngai akĩra Musa akanyũmba nyoka ya gĩcango. Mũndũ arũmwo acũthĩrĩria nyoka ĩyo nĩ arĩhonaga. Ti ũrĩa ũrĩthondekaga kĩrũrũ kĩega mũno nĩgetha anyue ndagakue. Ti ũrĩa ũkũgĩa na ndawa ĩrĩa njega mũno ya kũrabwo hau arũmwo nĩgetha ndagakue. Aca, ũrĩa warũmwo acũthĩrĩria kĩnyoka kĩrĩa njakire igũrũ rĩa gĩcango nĩ akahona. Ti ũrĩa wageragia. Nake Jesu agĩũka atuĩke nyoka itũ ya gĩcango, atuĩke ũhonio witũ, nĩgetha wamũcũthĩrĩria ũkahona. Nĩho ũrageria, nĩho ũrerutanĩria, tiga kwĩrutanĩria, tiga kũgeria. Cũthĩrĩria nyoka ya gĩcango, cũthĩrĩria Jesu, mwambĩrĩria na mũrĩkia wa wĩtĩkio witũ, na reke ngwĩre nĩ ũkũhona, tondũ ti kũgeria gwitũ, aca. Twĩna mediator, twĩna mũiguithania gatagatĩ gaitũ na Ngai, na twĩtĩkagĩrwo mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa kĩ? Ũrĩa ekĩte. Ngai angĩrogocwo, reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarĩrĩra na gũtũmĩra kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ nĩ ũtũhete ndaraca ya kũiguana nawe. Ti kũgeria gwitũ Mwathani, ti kĩo gitũ, ona ti kwĩnyerekia na ũrĩa tuona twanerutanĩria. Nĩ twĩtĩkie Jesu. Nĩkĩo ndahoera my brother na my sister harĩa makinyĩte mũico wao, Mwathani mateithie gũcũthĩrĩria nyoka ya gĩcango arĩ we Jesu Kristo, ĩrĩa ũtũigĩire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũtuĩke a kũhonoka na tũtuĩke a kũhona. Nĩ thengiũ tondũ ũhonio nĩ witũ na ũhonokio nĩ witũ kũhĩtũkĩra Jesu, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Angĩkorwo ma ndũracũthĩrĩria nyoka ya gĩcango, ndũracũthĩrĩria Jesu, nĩ harĩ na ihoya rĩgũka twarĩkia haha. Tafadhali wa ihoya rĩu na nĩ ũgũtuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngai akũrathime nĩ kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Nĩ ngwendete na wĩ kĩrathimo. Asante sana. Thank you mũno. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime, thengiũ nĩ kũnyitana hamwe naniĩ. Asanti.